Na mĩhang'o ya ũkui gũtharara kaunti-inĩ itiganĩte thutha wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gwĩtigĩra ngari ciao ciahota gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio. Tũgacokia ngatho nĩwe gwĩtĩkĩra gũtũcagũra nĩ ceceni hotani ya Kameme TV. Hwainĩ ũyũ nĩ mohoro matũũra-inĩ, tũhunguranie nawe tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Rĩu mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩhanĩkaga o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa mateta mao magathikĩrĩrio nĩ thirikari na ĩtĩkĩre kũhingia kĩhĩri kĩa mendekithia marĩa makoretwo makĩheana ta kũgũithia kwa ngarama ya mũtũrĩre, gũthurwo kwa mĩtambo kana gũthũrimwo kwa mĩtambo ya kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩa yahũthĩkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku na mangĩ maingĩ. Ĩno nĩyo yuma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa watinda ũgĩtabanio ituri-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Nairobi, akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa meharĩirie gũtabania nginya mathikĩrĩrio. Mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya na ndeto ĩno. Thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ na yacũngĩrĩria njikanĩrio ya mahiga na gũtiga maabitha a borithi matarĩ na wĩkio tiga kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Atongoria a ngwatanĩro ĩno ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ meyumĩririe mathaa-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ kũnyitanĩra na arũmĩrĩri ao mũrũrũngano-inĩ ũyũ, kũrĩa matũngire ũng'ethanĩri mũnene nĩ maabitha a borithi arĩa mekũigĩtwo barabara-inĩ itiganĩte cia kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wameshikwa na uoga, wameshikwa na uoga, lakini mambo bado. Hiyo ni kionjo, leo ni kionjo. Tutaendelea, tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea. Thutha wa gũcokanĩrĩra mũkawa-inĩ wa Serena, mũthabara wa Odinga na aruna ake thĩinĩ wa Azimio ũrongoreirie gũthiũrũrũka matũũra matiganĩte ma kaũntĩ ya Nairobi, kũrĩa mathire makĩaragĩria mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Wafanye nini? Watupe tear gas, wapige risasi, walete mabomu? Haya yote ni takataka kwa Wakenya. No na kũrĩ ũguo, maabitha a borithi monekire gũkorwo na mũbango wa gũthararia mũcemanio wothe atongoria aya mekũgeragia kwarĩria kũhĩtũkĩra kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori, ũndũ ũrĩa Odinga augire ndũkũmarũgamia gũtabania mĩrũrũngano ĩno. Gũkwanĩrĩire mũrũrũngano ũyũ no ũgathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Anavunja katiba na sheria, tutamshtaki, tutamshtaki kule ICC. Sawa sawa, lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo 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 tena Jumatatu ijayo, Jumatatu ijayo tuko tuko maandamano. Mũthabara ũyũ wa Odinga ũtuĩkanĩirie matũũra matiganĩte ma kaũntĩ ya Nairobi kwambĩrĩria barabara ya Jogoo werekera nginya Eastleigh, Mathare, Mlango Kubwa na mangĩ, kũrĩa ahinyĩrĩirie kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa akoretwo akĩendekithia mamũrĩkwo nĩ thirikari ta kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre na gũthũrimwo kwa mĩtambo ya IEBC hamwe na mangĩ. Mpaka bei ya unga irudi chini, mpaka bei ya mafuta irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya chakula irudi chini, alafu baadaye tupate haki yetu ya uchaguzi, haki ya kiuchaguzi. Wakenya wanataka demokrasia. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Nione mkono. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akũmithĩtie mĩrũrũngano ya Azimio gũkũ akĩrĩra Akenya ndegwĩtĩkĩria bũrũri ũharũke irima-inĩ rĩa ngũĩ na kwaga gũthingatwo kwa watho eroreire. Oho President nĩ atĩtĩrithĩtie ndekwaranĩria na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na aruna ake a ngwatanĩro ya Azimio nja wa gatiba ya bũrũri. Except with the authority of the president. Akiaria hindi ya kwihitithio kwa wakiri mweru wa thirikari Shadrack Mose, mutongoria wa bururi augite thirikari yake ĩrĩ kugitira muingi wa bururi na indo ciao guku agititirithia ndegwitikiria bururi uhaguke rungu rwa wathani wake. Akiaria ciĩgiĩ mateta ma ngwatanĩro ya Azimio marĩa macũngĩrĩire gũtabanio kwa mĩrũrũngano, President augĩte nĩ nginyagia gatiba ya bũrũri ĩthingatwo hatarĩ mũthutũkanio wa ikĩro cia andũ, nawe ndekwaria na Raila Odinga nja wa gatiba ya bũrũri. I will ensure as president that this country is governed by the rule of law and nothing extra legal, nothing extra constitutional, nothing outside the law is going to be part of what we do as a nation. Akiaria ciĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya IEBC, President augĩte kwaga gũthingata na kũrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri na mawatho marĩa magathĩkĩtwo kwahota gũcũngĩrĩra tũkai tũtarĩhutĩkaga ona twauna watho. Rĩu akiuga mũndũ ũtaiganĩire nĩ watho ũrĩa ũrĩ kuo athingate njĩra cia kĩwatho gũcenjia watho ũcio. Because allowing ourselves to operate outside the law is actually condoning impunity. And there is no end to it. Once we go that slippery route, it could end anywhere. O kahinda-inĩ o kau mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ateanĩrie mĩrũrũngano yake kuona nĩ ĩrahotomia ũtonga wa bũrũri na kũharagania mĩhang'o ya o mũthenya ya gwetha ũboco kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. They cannot ask the children of poor people to get involved in violence when their own children are in safety in the East African Legislative Assembly in Arusha. It is not fair, it is not right. Akiaria arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari cia Amerika na Ukraine, Rigathĩ augĩte mĩrũrũngano ya Raila nĩ ĩcũngĩrĩire bũrũri gũthiĩ hathara ya makĩria ma birioni 2 kumana na kũhingwo kwa matuka gũkũ Nairobi. Rĩu akiuga Raila arongoreirie kũhotomia ũtonga wa bũrũri. The economy had begun showing signs of recovery, and we were getting a lot of affirmation from international financial players and no other partners. But the events that are being organized by the opposition is not good. O kahinda-inĩ o kau atongoria matiganĩte kuma mwaho wa Kenya Kwanza nĩ magĩire kĩene mĩrũrũngano ya Raila, rĩu makĩenda kuithio ngarama ya ũthũkangia wa indo ũrĩa ũtabanirio nĩ arũrũngani. I want to ask Raila Amolo Odinga, if we continue at this rate, that now we are chasing away investors, we are chasing away the tourists, where are we going to get money to recover our economy? Atongoria nĩ mathiĩte na mbere kũũria thirikari ya President Ruto ĩgacĩrithie ũgitĩri wa mũingĩ na thayũ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Atongoria ana ngwatanĩro ya Azimio nĩ maikirio ngono mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yatinda mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Anaya magĩikio ngono nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC thutha wao gũikio ngono matwarirwo gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa DCI. Na ũhoro wa ica ikuhĩ nĩ atĩ anaya nĩ macokire marekererio ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Ikĩhanda thinacara cia rũcinĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC nĩ kũrigicĩirio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtaũkirwo ta kĩambĩrĩria gĩa kũng'ethanĩra na arũrũngani a Azimio amu marabangĩte kwambĩrĩria thabarĩ yao haha. Mathaa mana thutha ũcio, arũrũngani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra nĩ manjĩrĩirie kũng'ethanĩra na borithi. Ũndũ ũyũ ũkĩhe arũrũngani arĩa mauma mũciĩ wa Nairobi mayũ ma kwĩyara hakuhĩ na KICC, ĩndĩ borithi matigana kũmahe mweke. Na thutha wa nditimũrano ĩno kũhana ta yahorera, mũmbunge Opiyo Wandayi ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ, Stewart Madzayo ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa anini Senate, na ambunge Amina Mnyanzi na Ken Chonga mekinyia haha kũharĩrĩria arũrũngani, no borithi mamahithũkĩra na kũmaikia ngono. Gĩko gĩkĩ gĩkĩrĩrĩmbũra atongoria a Azimio mbunge-inĩ. All of them have been arrested for absolutely no crime. Now, if you look at me, you will notice that I'm wearing a different shirt because they tried to arrest me personally, and you can see they tried to strangle me in the streets. You can see this. This is inflicted by a police officer. who was trying to arrest me, and he went away with my blue T-shirt, which I want to ask him, just return it to me. It's unfortunate, and that has to be condemned. Let them allow dialogue so that we can be able to move this country forward, because that is what we want. We want to be heard. Wale viongozi wetu ambayo wameshikwa, minority leader ya Senate na minority leader ya National Assembly, wawachiliwe unconditionally. Tunapatia serikali ambayo wametumia polisi kwa njia ambayo haifai, wawachilie kwa masaa mawili, in 2 hours those leaders must be released unconditionally, la sivyo mambo yatakuwa mbaya zaidi. Igeria rĩa gũcoka nyũmba-inĩ ĩno nĩ rĩringire ihiga o rĩngĩ thutha wa gĩkundi kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ Senator Edwin Sifuna gũtũngio rĩera rĩa kũruta maithori. And the police, I want to congratulate you because at least now you are using the taxpayers' money wisely. Please buy more tear gas. We need them. Kwanza ya leo ilikuwa tamu sana. Na bado tuna prepare. We will not relent just because of tear gas and bullets. We will fight back. The thing they're trying to do is to make sure that Raila does not operate and the Azimio coalition does not operate as a political movement or a political party, to try and reduce the democratic space. But whatever they do, I think the fire is not going to burn. Nditimũrano ya mbũtũ cia ũgitĩri na arũrũngani yeherera o nginya imwe cia ngari cia borithi na andĩki a mohoro gwatũrangwo icicio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũikirie na riboti ĩyo, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, in history, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ gwatinda nditimũrano hiũ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Maabitha a borithi magĩthararia ikundi iria ikũrũrũnganaga kũnyita mbaru mũrũrũngano mũnene wa ngwatanĩro ĩno ũrĩa ũgũtabanagĩrio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Andũ kĩhĩri nĩ maikirio ngono ũthũkangia wa indo ũkĩyumĩria taũni-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na Kisumu kũrĩa ngari igĩrĩ icinirwo wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA. Mĩhang'o yothe ĩrũgamire ceni taũni-inĩ ya Gĩthumo, barabara igĩtuĩka gĩtumĩro kĩa maabitha a borithi na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio thĩinĩ wa nditimũrano hiũ ĩrĩa yoire mathaa. Rĩera rĩa kũruta maithori kuma kũrĩ maabitha a borithi rĩkũhĩtũkanagĩra igũrũ na mahiga nyuguto kuma kũrĩ arũrũngani arĩa mahingire barabara na thutha ũcio mamundia mwaki ngari igĩrĩ wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA. Maũndũ mauma o taguo taũni-inĩ ya Migori kũrĩa arũrũngani marokire barabara-inĩ o tene magĩthararia ũkui barabara-inĩ ya Migori gũthiĩ Kisii na Isebania. Sisi tunataka hii mambo ya uchumi irudi chini, Ruto tufunguzie kila kitu irudi chini, na akimaliza hakuna maandamano yenye tutafanya. Maisha ni gumu kwetu, uchumi ni gumu, hata kuna kenye tunaweza fanya, hata kenye tunaweza pika hakuna. Lazima tuende maandamano, tutafute right yetu. Maabitha a borithi ona kũhana oro ũguo nĩ mathatirie igeria rĩa arũrũngani aya gũkĩra ndaraca ya rũĩ rwa Migori ĩrĩa ĩnyitithanĩtie taũni ya Migori na icigo itiganĩte. Leo ilikuwa public holiday kwa Wakenya wote na tunaandamana kwa amani. Tufanye maandamano kwa amani, mapolisi utuache tufanye maandamano kwa amani. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno gũtinaga nguraro, amwe nao makĩrigĩrĩria gũikio ngono amu mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrekĩrirwo mũkana thirikari ĩkiuga nĩ mũgarũ na watho. Jana nilisikia kama police boss wa Nairobi alikuwa anasema ati maandamano ni kinyume cha sheria. Chenye nataka nimuulize leo Boige, kama hii high cost of living ni sheria inakubali high cost of living? Ona kũhana oro ũguo maũndũ mauma ngũrani thĩinĩ wa icigo imwe cia bũrũri, mĩhang'o ya o mũthenya ĩgĩthiĩ na mbere o ta mũtugo. Kwa mũhiano taũni-inĩ ya Mombatha kũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithĩtio, igeria rĩa mĩrũrũngano ĩno rĩkĩringa ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. Tũrĩ o ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno, mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire ũmũthĩ kaunti-inĩ itiganĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanirio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makĩgĩa na hahũ ya gũtharĩkĩrwo na gũthũkangĩrio ngari ciao gũkũ namba nene ya athii magĩtinda mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tharĩkĩra iria cingiumanire na mĩrũrũngano ĩno. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararirio ũmũthĩ hamwe na biacara nyingĩ kũhingwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanirio ũmũthĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Limuru nĩkuo ngari nyingĩ citindire cigĩtwo, ene ngari magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara ya mũthenya wa ũmũthĩ kuona namba nene ya athii matindire mĩciĩ-inĩ magĩtigĩra tharĩkĩra cia mĩrũrũngano. Andũ arĩa tũkuaga o rũcinĩ mũthenya wa Monday mathaa magĩkinya maya tũkoragwo tũtwarĩte ta ngari 50, no thaa ici twarĩte ta ngari ta 10 na kĩndũ. Movement ya leo iko chini kabisa kulingana na Monday zingine. Monday ndio siku ambayo inakuanga na kazi. Saa hii inakuanga Nairobi nikikujia ati ya tatu, lakini saa hizi kumekauka. Mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ onayo nĩ ĩrũgamire, ene ngari hamwe na matereba a ngari ici magĩkaya hathara ĩrĩa matũngĩtio ũmũthĩ. Mgomo ndio itafanya serikali itusikie, afadhali ikue. Wewe unakuta watu wale wako kimaisha chini wanasukumika sana. Wapatie Ruto nafasi, amekuja tu in a few months imepita, wagoje watulie, wampatie time apange hii maneno. Barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Nairobi mĩhang'o ya ũkui onayo nĩ thararire kũrĩa no ngari nini cia andũ kĩũmbe ciuma barabara-inĩ ĩno. Tuko tu kwa stage tunangoja tujue hali itakavyokuwa tunavyoendelea na siku ya leo. Normally gari hujaa kwa 15 minutes, 20 minutes gari inajaa. Lakini tumeweza kupanga gari moja kutoka saa 12 imeondoka mwendo wa saa 3. Maandamano tunatarajia, lakini upande wangu mimi mwenyewe siwezi nikafunga kazi yangu ati juu ya maandamano, lakini pia wakifanya maandamano ya amani, wako right. Bora tu mtu wakuje wachukue tu vitu ambayo hizo mabando zao za kusema haki zao Wanaruhusiwa. Kũhana ũguo amwe ya atongoria a Azimio kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ maikirio ngono nĩ OCPD wa Nakuru ya irathĩro Martin Wekesa itemi-inĩ rĩa kũgeria kũhorohia gĩthagathago kĩa mĩrũrũngano ĩno. Na warũrũngani kuma kaunti-inĩ ya Siaya nĩ mahingire barabara nene ya Unguja gũthiĩ Busia na gũthararia mĩhang'o ya ũkui magĩkaya kuongerereka kwa ngarama nene ya mũtũrĩre. Tuko na njaa hapa Siaya, hata mboga peke yake, hata always yenye unaweza kupeleka nayo watoto kwa shule hakuna. Arũrũngani aya nĩ maheire maabitha a borithi mathaa 12 makorwo marekereirie mũmbunge wa gĩcigo kĩa Unguja Opiyo Wandayi kwaga ũguo matharĩkĩre ceceni ya borithi ya Unguja. Rĩrĩ maũndũ matinda magagaĩte kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yatinda ĩgĩtabanio ũmũthĩ. Aigithia gũkũ bũrũri-inĩ no gũkaya marakaya makiuga kwĩhĩrĩria kwa hahũ ya ngucanio cia kĩũteti yahota kũhotomia wonjoria ona makĩria. Maugĩte biacara nyingĩ ikoretwo igĩtara hathara o kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, hathara makĩria ĩkĩrehwo nĩ ithurano cia mwaka mũthiru, na rĩu onjoria kana onjoria kana wonjoria wahota gũthinĩkana ona makĩria kũngĩkinyia ũteti no ũgũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Thĩka Matthew Ndung'u aratarĩria, aigithia aya rĩu marahoya mĩahũ yothe ya kĩũteti kunanĩra njũng'wa na gwĩtĩkĩra kwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Onjoria sekta-inĩ ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda nĩ amwe a onjoria arĩa mathiĩte na mbere na kũguoyohio nĩ kuongerereka kwa hau cia kĩũteti bũrũri-inĩ, ũteti ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩrũrũngano mĩhiũ na ĩrĩa yatinda ĩkĩhanĩka ũmũthĩ. Onjoria aya marauga wendia wa mĩgũnda wambĩrĩirie gũtharara hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 warĩ gacũmbĩrĩ-inĩ, gĩthurano kĩa mwaka mũthiru gĩkĩmatindĩkĩrĩria kona-inĩ, na rĩu ũrorete gũtharara makĩria kũngĩkinya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro ndĩkũrũgamio. Biacara nyingĩ thaa ici nĩ cihingĩtwo. Thaa ici andũ aingĩ mahingĩte mawĩra mao, na of course mahinga wĩra nĩ kũmaanisha gũtirĩ mbeca makuona, na maga kuona mbeca matigũka kũgũra mĩgũnda na mburoti. Mĩaka 3 gũtirĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte, na rĩu tũngĩthiĩ na mbere ũguo ona economy ya bũrũri ĩ ng'ima ũguo, tondũ kambuni ici citũ nocio irĩhaga magoti. Koguo rĩu kambuni ĩngĩ affectwo mũno ona magoti ndĩkũhota kũrĩha, na ningĩ ona mbia thĩinĩ wa mĩhuko ya mwananchi ciahota gũkorwo cikĩaga mũno, na nĩo tũrategemea moke ma invest na ithuĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Gradco Properties Peter Mbũgua, mũtongoria wa bũrũri William Ruto abatiĩ kwaranĩria na mũng'ethanĩro na gwĩtĩkĩra kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩguo kũnyihia morũrũ ma biacara nyingĩ gũthũka na imwe kũhingwo. Atongoria aitũ matongoretio nĩ mũgathe William Arap Samoei Ruto na the opposition leader marie hamwe, at least moke na kĩhonia gĩa kũhota gũteithia the country kana wananchi kana tu wananchi ithuĩ tu nomo, nĩgetha maũndũ maya ma maandamano, maũndũ ma unrest moke mathire. Mbũgua augĩte gũtirĩ na biacara ĩngĩhota kwĩyũkĩrĩria kũrĩ na ngũĩ, akiuga ũtonga wa bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ, amwe aigithia aingĩ rĩu matirĩ na ũhoti wa kũrĩha magoti kumana na wonjoria wao gũkobobana. Kũringana na ũguo ũrona thaa ici tũraria atĩ ningĩ nĩ kũracoka gũgakorwo kwĩna ngũĩ gũkũ na gũkũ, ũgakora ningĩ siasa nĩ iranjia kũhiũha. Nĩ tũrona mũno makĩria kĩũndũ kĩu kĩahota kũ affect biacara, na nĩ tũrahoya political leaders maikare thĩ me hamwe, maiguane nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Rĩu aigithia aya marahoya thirikari kwambĩka mĩtaratara ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na gũthondeka rĩera rĩa wonjoria nĩguo gũteithia biacara nyingĩ kwĩrũgamia na gũtura mĩeke ya mawĩra. Mũtu na maguta na indo iria ingĩ ciothe na economy kũmĩagĩria, maũndũ mau mothe matingĩikũrũka thĩ kwĩna inegene rĩrĩa rĩkuo. Koguo kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũiguana, marie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Riboti ĩyo ya Mathew Ndung'u nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro kwa mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ndikĩru na ndaya wona cihanda thaa 3 cia hwainĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mwaro ũyũ ngũkorwo ngĩũnengereria Maina Kĩhumo thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano, koguo no gũikĩria hanini tũgĩcokererie na tabarĩra ĩno. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tumana wa gaki wa Mũthoni, gĩa na wĩroreri mwega.